Nigado cia manya mirori wa sesheni ya Yokoyo TV na turathina mbere na gucira na kurunga na ni wega muno kiroko ukiuma ugathina mataro megi biashara nigetha biashara ile uguthie kwambia nigetha igikwagirire wega muno thiinwa maundu maria mothe urikoragwo ugika urithikane ria kwadifagita gucenjia na dicenjetie ni togno togno kana TT muthenya wa muthe gagitie kamurutoro ndina mbeu njithi mo biashara uigaine ta githaiga wa mijire mwanake muthuri murata wakwa ndamwitha mwanake muthuri murata wakwa tondu ukimorora kiuga ni mwanake o ni muthuri murata wakwa muno na no twagithie na mbere na gugicira tutanaingira biashara ini bwana mijire ri Legeto menye kana siasa si sia taga taga na kieleweke. When you see guete mara magatuka tuka the president ida ahe ugetiyo ukona president ni adihado ni ahigiria abuge ara mara supporti mwe na wa taga taga aja ati gwe wika na ndu niki kira dina berto ukona kaka thirikari ino ina thirikari igiri no juge story yo ni demiguite na ni ndiame ona na ni turame ona ithuothe na tuge kuri andu marahe ni amugathe Korea do maretu taga taga. Geshiria taga taga ni ado marina oma. Na president ni afati ya mahebuto wake. Na Korea ya magi maretu kieleweke. Kieleweke ni ado maikarite thi na makahenia mugathi. No ni edire wa mwena wowothe. Kwisha tuhana. No na maikara haria thi. Ni ndirarora na ngona nima. Tondu ngirora kieleweke gutiri ndu warit marari uhoro wa ground. No ungirora mwena uyu ungi wa taga taga. Adoya ni malari is very serious issues. Na tariu nende ya iwile presidenti wito ali sagana. Ala announce maudo malari ho. Maudo meye ukulima. Nende ya iwile ali uholo wa machani. Nende ya iwile ali uholo wa moshere. Nende ya iwile ali uholo wa kahua. Na nende ya iwile ali uholo wa kikendo kikendo. Nyari te ginyo holo wa idia. Ginyo holo wa idia. Maudo maya ni mo malari ho. Na mudu ta didi nyoro ni ndimwendete rimwe ni ndimurora woguo na ngona ni araria maundu mafati korokoro tondu maundu mau mothe ni maritie no riria uhuru araririe ungiroire ka simple opinion polls ground uguo niguo mugambo wa murimi urahanaga tondu iria ni turona ni turonire TV ni uitwo raitwo o iria riu ni turonaga liki uma Uganda matumbi mara uma Uganda Bebe, shile kuma Tanzania. Iliyo isho shile ku? Iliyo uko. Iliyo kudu uko. Kogu aduwe shio matila heni ya president. Maramu ila graudi urietari. Na ke president ni afatie ama hegutu. Nekua. Todoli mweneko kuwe rama. Uwe shiri ya diri na geteyo. Yaku hegeteyo. No. Gurufu weno wege ya taga taga. Haya kieleweke. Digwete mudu ura haria maudu maria asha aguriru wa abiyariye. Noni gina ukieleweke no gede ukimera mudu akiariria mugathe president wa uhuru akageria gucunga miario yake nigetha ndigakahane ta ira disrespect mugathe ini nikiye gatuma Kenya mahare tondu Kenya matiribia a Kenya ni haru hindi sio the other mudu na besa a Kenya ni haru ona tungite durigete kugwa Kenya mugathe wa bururi akiuga ati ndoi kuria besa ini ii nai ko besa sio le tu hawa ona asio na le iwe tukulita ku kuri mudu rajiriria tiri ati nyayo ni atuheire iria nake kifaki agituonia gukama ii na agituhebara ii na waya ngi makauga ino ya uhuru ni gutukamera atukama akana taguo wetha guthiri mudu wina indo no niguo tondu ira ira ndironire business daily ngithoma ngathiti ya business daily na ni raragia uhoro wa KRA and KPA Kenya Ports yes na ugithoma article yo ni marauga KPA ni rathondekire faida ya bilioni 16 wathoma article yo ka down ukona ati grace period ile iraheana guharia mundu akirehe murigo kuma Mombatha niragwithirio na warora attribute iria mara attribute kuri faida ri ni kuhinyereria mundu tondu makongerera fine makongerera damage charges ona tikoti fines only ndungiruga mahari uri thirikari wihure githuri ugikenaga muno ati nituongereire fine koguo faida nene nene ufatie ku minimize ndu besha isi fatie ku circulate no toria wonaga ati ungirora ungirora nginya movie wako ndu wathie murimo nuonaga handikitwo kumanagia na speed cameras yes
anyita kona mundu ucio no ni hindi rari Germany kona mundu ucio ni atwarithia ngari kahora no guku Kenya ri mundu ehithite githaka ye mahutini nigetha kuhure bisha niguo yes akuhura bisha ri uringo fai ni kana arikiria kuria ku ni kuhinyiriria mundu na thirikari ifatie ikuonie ona igwa kwa wira ini ringikira camera ha ni njandikaga iria da CCTV camera nigetha handu ha huthire mbeca ngikukinyira we ujiite ri yes. wabe umenye ni umurikitwo yes. ugwo tiga gwikatia uwe hena mukana we hau ugwo ngithoma article yo ri thirikari hau ni gukenera kena anyita kinyita ndu na fine yongereire damage na ningi article yo gathi na mbere kauga atiriri riria murigo uguka tari murigo wakwa uke uikare hau ugwo icio waikara ri ti undu wa mahitia makwa murigo ucio ni uguthie thiku 10 20 na nie ndi aheo thiku cigana inya yeah. ti undu wa mahitia makwa ni undu wa inconsistencies kana inefficiencies sia ihonge mitaratara mikinyaniru ya honge ici honge ici cia thirikari na ningi igathi na report iyo igathi na mbere na kuga atiriri ati ni deliberately ti atene workforce gutari ti atene bituma gutari ti atene manatathi gutari ni kurekereria ndo kia marenda nigetha faida yawe igike ati yongerereke yongerereke koguo ri statement iyo ya mundu ucio ri ndi yamenyitire wega ati thirikari ya Uhuru ri ni gutukamera atukama ni gukamera iratukama na ndi ndi gutukwe merigo mehingiririe mobatha ni ndo wa coronavirus merigo no mehingiririe ri ni ra mu affect ni ra mu hutia ta huria biashara na bemwe gwere ti undu wa coronavirus coronavirus ndigikarite muno no ni gwakiri indo fiki indo fiki sigituikite ati ni ciguka na indo ici nugicionete na bare yo ni njega ya indo fiki no riu igakorwo ni poisonous ni wamenya kuri kindu kiega gicokaga gigakorwo gigatuika thumu gigatuika thumu ona iria ringi igikara kaikara kana bebe ona kindu giothe ginya nyama ni ithukaga ii cikagia aflatoxin riu hari ikinyite ri ituikite aflatoxin tondu angikorwo ni ngurehe murigo genuine murigo ucio ukerwo certified ukuria ningi guku guko ukerwo ndu certified ni kuga kuri mundu ukomeire wira wake handu angikorwo ndari aramenya ati murigo ucio niki ni certified ninge Uhuru agakorwo na thirikari kana ya advisors niye woni wakwa agakorwo na advisors matari akinyaniru biyo na matareciria uhoro wa ground uri ri ngwire undu wa mbere uri turuga ati Kenya ni agricultural society ni ati murimi agiaga mbeca ithuwe turi guku Nairobi tutingiona ki kana mundu ungiuraruta wira ndangiona mbeca tondu mbeca ci originataga ku kuria ground kuria ground kuria ndu no ungirora haha turuga ati thirikari ya Kibaki yoniria andu gukamari kana mutagatha makiri true to it tondu tariu ungirora border border it created a whole new industry ati nduthi ciaheirwo cierirwo cingire guku duty free na thaici ungirora industry ya thondekete nduthi unfortunately nginya thibitari thaici kuri wodi cia nduthi peke yake nduthi peke yake niguo kuonia atiriri ciringi icio igana mundu uyu wa nduthi agiaga ri ni cikinyaga na cigataxwo ni thirikari aya ugacoka ugakiigua mundu umwe ni aruga mau atiriri ngari ri ni cia miaka enana ri citikaingire Kenya ati ininwo ininwo na andu othe matiganainie mahinya andu othe matiganainie ona ti undu othe kuiganania mahinya no aboro ri atiriri wa taxi ngari ino ya miaka enana ri andu ni makiaga guka na kurehe ngari andu anini nituge ta Toyota Kenya General Motors kana Daihatsu ita Isuzu kana DT Dobi acio ni andu tata igana atatu aria mangihota guthondekera ngari guku on the other hand Mombasa ihuire a whole new industry ukithie Mombasa Kiambu Road Mombasa Road othe maredia ki ngari ngwe no juri atiriri uri waikara thi uguo uka break down bei ya maguta bei ya maguta ri gesi iria mundu wothe uri ngari ihaga thirikari mbeca nyingi muno gukira cost ya ngari tondu ungigitara matatu inyuaga ngiri nyanya o muthenya o muthenya o muthenya na matatu ti imwe iri mbeca cia kura iria ciranaga kura ciri thiini wa maguta mau mbeca iria ciekaga atia mbeca cia kuri kura kuri Kenha na kuri Kera kuri Kera mbeca icio ciri na component thiini wa maguta anyita koguo riria wanyihia
Ado yani ado wa ndio waga kure he ngari ndio waga kure he ngari ici cingire guko ri anyuya petrol mathire ri ona bara ni turi giakirwo tuzigiakirwo ini no guri tuha kogu policies ya aria mamu advice agari I think they are wrong todo kone nie ta minister wa finance uwe igitikiria ngari ciothe ciuke nguru he yuri amurenda no ngari ici nguru no guo cirathukia ki irathukia maundu irathukia shuma irire watuketi ati ni kuroka indo stakinya ni ikiro sikana nguri ohoro wa huria biashara muiguira ta mukianangiro indo urathirura kura murigo urasatisfy okura ni mwega ware ho wa verify okura ni mwega woka guko kwa tuika ati ni bithangusi rigo na kindu fane ni ri ohoro mundu na wiru no thukie biashara indo icio ri cithukagio katoni ta ithano iria ciroyo ni kamera no ugiuria icio ingi container ngima ithiaga kuri rugona we ni imagine mwaki wa container ngima uri uigana tutire tuona kiruta kiu no container ngima wonaga tari mathanduko matano haria maracinwa indo icio ingi ri cirutagirwo murango wa thutha cigacoka ki oroko ini tukona indo ciaku cikie cikiedio cikiedio na ringi wathia thara ni karoni urowe ni tondu ni ndagira kindu china ri ndathie tari china kuri ngari ya Toyota ni kuri ngari ya Mercedes dadi dagira spare china kana dagura kindu kiria kingi china a brand no tondu kuri mundu umwe urehaga brand iyo guku arutite ta bururi wa Germany ri akauga cia kwanifiki cia kwasi atweka fiki na njira gani na no indo iria o ikoragia indo ici china ri ni cigurire kuria ri ciri nago ciri na raithi gukira kugira bururi ungi na uyu awagira bururi uri ari aguka edie goro guku no ni dagira tondu dakigira na dikire na mbeca cia gukomia ndendia uria ngwenda ri cigaikorwo riu ciri na thina ni cia tuika fiki ungidima ungidita maini ati ati iratathi riri urandikira haha ni fiki o ndukimenya ndukimenya tondu ni nafatara gara ri cunya atike maundu maria ndirandika ini haya ni kwenda kumenya ati riri ukirigithania biacara thirikari-ini ya Kibaki na thirikari-ini ya Mugathe Kibaki na thirikari-ini ya Mugathe Uhuru ni ri biacara inditu muno biacara rita riri ni rituhite muno ni undu wa nginya mawatho matari makinyaniru tondu tariu kuri bill irendete guka mbunge tuge andu airia ati kwendia iria ritari processed ni it is a criminal offense ni mawatho mangiri korwo maroka kukuhinyiriria wakorwo ni andu ta KRA ri matumwo kuria ground ri handu ha mabe makwire bata wa kuriha tax maroka gukuhinyiriria ni tondu Kenya haria tuthiete thiku ici nginya itwikite man eat man society ati watho urathondeka watho nigetha diune na ni uyu no diuna nigetha we ugunike tondu tariu ogwo ndakwira maundu ma speed governor fara utiririria ungire he speed governor handu ha wikire kamera hau ire andu gugu kuri kamera tigai gutengera handu ha uthomithia andu bata wa guthie kahora bata waku ni unyiti andu wihithite handu githaka ukomete githaka ukomete githaka nigetha urie fine yes ni mahitia ni turacoka thutha kaida gatere shoho na tugicokaga ndona mweshimu wa king'ara e mitaboini thank you muno mweshimu wa king'ara Fred Kahura thank you muno nda kuona asanti sana ndo uko e mitaboini agikama thank you muno jemu gatogo mudu gwitwa karo wairimu mudu gwitwa gathungu akora gikomba akora gukura gwaiti e mitaboini thank you muno ngona mudu witagwo Grace wa kura grill park Naikuru asanti sana Jack Mugo Fernandez thank you muno Jimmy Wainaina wa kuria mwena wa Uhuru Park mudu gwitwa Mary Jerry mudhabuko wa police sako thank you muno mudu gwitwa Jogona wa Ruthuri asanti sana Dege Royce asanti Steven Kalioki thank you na andu angi matikanite marake jira makirio thini wa mitabo ni turacoka thuwa kaita gatari shoho tugithina bere kunga ndeto ciingi biashara tugicoka twenda kumenya kana andu aria mena mathiri ri ni marahota kuriha mathiri na biashara iria ikuo thini wa bururi witu wa Kenya ngwirire everything is politics mundu wothe ukoragwo ugiika ni uteti ni turacoka ria kwani ni Togno Togno mutabaini wa Twitter ni at president Kiruma mutabaini wa Facebook ni Togno Togno tugicoka ni gutwira Facebook wiitaga atia na Twitter wiitaga atia ni turacoka thuwa kahinda